Thutha wa gũkorwo na mwĩhoko mũnene, rĩu onjoria thoko-inĩ ĩno ya Kagumo nĩ maumĩte mĩkĩra-inĩ ya barabara na kũingĩra thĩinĩ wa thoko ĩno ya Kagumo ĩrĩa ĩrĩga kũhingũrwo. Twoka thoko ĩno tũratuĩkire marĩhi nĩ mathiĩ igũrũ makĩria, tũrerirwo atĩ tũrĩrutaga kĩbaũ o mũthenya o mũthenya na wa thoko ciringi 30, na mũndũ atekuo maraguũria kũrĩa mũndũ ũcio agumbũrĩtie, makaruta mĩrigo yao magatwara store. Rĩu ona rĩngĩ mũndũ mũgeni ndangĩmenya akorwo nĩ ta mboga kũrĩa ĩrĩ, mbembe kũrĩa irĩ, tondũ rĩu andũ matukanĩte ũguo. Na rĩngĩ mũndũ ũrĩa wagũra gĩthathi-inĩ rĩngĩ wahota kũmwetha rĩu rĩngĩ akaga. No rĩu indo i hamwe, rĩu mũndũ nĩ ekũhota kũmenya rĩu mũndũ ũrĩa arenda harĩa arĩ. Na tondũ kwĩragwo mũndũ wa thĩ ndaiganagĩra, amwe ao nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra kwao, amu ũrĩa meciragia thoko ĩno ĩkũmateithia marauga nĩ mũgarũ wa mwĩhoko wao. Section ĩno ya mboga nĩ wanĩra kũgito na ĩno ĩngĩ ya ũguo ĩratigirwo ũguo, nĩwona nĩ mangĩratũrĩkĩirie thoko ĩkorwo at least ta Kagio yothe ĩngite. Kĩrĩa gĩkuĩte mbũri ta tha nĩ marĩhi ma o mũthenya ma igoti marĩa marauga matiakuruhanirio kũheana mawoni harĩ mĩrĩhĩre yamo, ũndũ ũrĩa marauga makuithĩtie mũrigo mũritũ matangĩũhota. Ta rĩu mũndũ atekuo, kanjũ ĩroka ĩgakumbũria mĩrigo ĩkathiĩ nayo, na mũndũ ona ndekuo, magacoka makauga atĩ tũrĩgataga o mũthenya o mũthenya, ũkuo kana ũtekuo, onakorwo ũ thibitarĩ ũkandĩkwo kĩbaũ. Ũndũ ũcio nĩ tũraigua tũbinyĩrĩirie mũno. Tene tũrarĩbaga ciringi 10 na mũthenya wa thoko 20. Rĩu marekĩrire o mũthenya kĩbaũ, Monday na Tuesday, Wednesday marauga nĩ 30. Ta rĩu ngũkoretwo thũkũmĩte ciringi 30 rĩ, maĩ nĩ imbaga hakuĩrwo na ũyũ ũngĩ akuĩrwo, ndiuma na kĩndũ gĩa kũmũrutĩra. No kaĩ watho ũcio ũrokire ũhana atĩa wa gũtuĩka atĩ mũndũ atekuo na ateku nekuo, na mũndũ mũrwaru no arĩgataga ciringi kĩbaũ, atĩ onakorwo e wondi anina thukũ 7 agoka akaruta ciringi 140? Oho onjoria aya marauga atĩ matawa marĩa mekĩrĩirwo matikoretwo magĩakana ũtukũ thoko-inĩ ĩno, ona thengia yao gũkorwo na mwĩhoko atĩ nĩ marĩrutaga biacara ciao mathaa 24. Thitima nĩ matwĩkĩrĩire na thaa ici ona itirona, koguo tũrarigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo thoko ĩrakirwo tũbinyĩrĩrio rĩ, nĩ kaba thoko ĩno yetherwo ũndũ ũngĩ. Ta atumia ma thoko nĩ kũhinyĩrĩrio kũrĩa tũhinyĩrĩirio kĩmarĩhi, tũrĩ ahinyĩrĩrie. Nĩ tũrakenio nĩ thoko no tũtinakenio nĩ kũmikara na kĩhinyanĩrĩrio. Thoko nĩ njega, nĩ aratwĩkĩra thoko njega, andũ matũrurĩro bau nĩ wega, gavana gu e right, no barĩa bamwe egũbatiĩ gũtũrorera mũno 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 nĩ aba ba marĩbi. Hĩndĩ ya kũhingũra thoko ĩno, ngavana wa Kĩrĩnyaga Ann Mũmbi nĩ agĩte na ndũgamano na arũmĩrĩri a MCA wa wadi ya gũkũ, o mwena ũkĩenda kwĩgucĩria na kwao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.